Thukuru cia kothi cia moko ikoretwo iri munyiginyigi wa mbeu njithingi hari kwigwatira ugi wa kothi itiganite. Ndeto iria thirikari nene hamwe na thirikari cia matura ikoretwo igikirira muno hari kwarahura thukuru ici. Kaunti-ini ya Nyandarua kuria kuri na thukuru cia moko itanyiheire 15 itanyite kuoya mwerekera mweru wa kugayania kothi ngurani thukuru-ini ici niguo gutigirira arutwo othe aria maraingira thukuru ici ni magukorwo makigwatira ugi mukinyaniru wa kothi iria marathoma. Thikũ ici kothi iria ĩyabata nĩ kothi iria mwana nayo moko. Tĩrĩa twathomaga tukauganga magia madigiri na ki. Ona riu andu marandikwo uria wina undu angihota gwika na moko make. Akiaria hindi icera riake thukuru-ini wa moko wa Rishau munini wa minister wa githomo za Kinothia augite thirikari nene ni gukorwo ikinyita mbaru mubango uyu na njira ya kumahura njeki na kigina gia gutigirira ndeto ino ni yakinyanira. Methe center makamitwa Center of Excellence ya Welding no niguo majira marenda gwika magathie kundu kungi ta Riricwa makoiga ino nayo irikaga dressmaking ni sawa magathie kungi makoiga ino nayo irikaga tutie na thina ni meke uguo bata ni ciana citu citeithike bururi wa Nyandarua ukure bururi wa Gikuyu uthereme na bururi wa Kenya ugacira. Oho Kinothia ni athingatite aciari metikire gutwara ciana cia thukuru-ini ici cia moko niguo gutigirira arutwo othe aria marikia kirathi gia form 4 ni magunika muturire-ini. Uranyitire iri wiingirie hau hakuhe nanyu uke urie no munene wa thukuru kana ureho ni mamu wanyu ukondu kuhota kana mamu wanyu baba wanyu moke wiyandikithie maundu maria mangi mothe mabataraga guoko na wendio ciringi ni mundu ya guthoma riu umenye mundu ucio ni ehotora ruwa rwa ngari. Ihinda-ini riu nake minister wa ukinyaniria Anne Gathigia augite ministry yake nayo ni ihotorete kugathika mitambo ya ukinyaniria na oho akiuria mbeu njithi kaunti-ini ino metikire kuhimbiria kothi cia moko nigetha ciana citu igunike tondu gutire mwana wa county ka mwana wa national government. Ciana ciothe ni cia thirikari ino ya itu ya Kenya na no muhaka turore atiriri mwana uyu ri rucio rwake ruhana atia ageteithia atia akeguna atia na bata wake ni akorwo na ciringi muhuko. Kuringana na murugamiriri munene wa thukuru ici Njogu wa Njoroge augite thirikari ya county ino nayo ni gutigirira mwaka wa kigina ni magukorwo makiga mbeca nyingi cia gukinyaniria na kuhingia kioneki gia tabarire ino. Budget ino iroka ni tuguthondeka workshop na no ngwicira ni mwakiona tuthomothondekeire cioro tukarenovate workshops na ona guku kuria turathondeka workshops makeshift but with the time ni turathi tukiimprove. Gukiri uguo aciari mathiete na mbere na kurio manyitirire ciana ciao na kurimira taranda iria mari nacio. Ngiribotera Kameme TV, Jetagwo Muringi wa Ngure.